Tulitoka Thika. Hatuendi mkutano. Sisi hatuendi mkutano. Akwiragwo kariguo kainũkĩire nyina karĩ kagima na ĩno nĩyo thiri ĩrĩa MCAs a Murang'a mahũthĩrire mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa gũtũngana maitho kwa maitho na borithi na gĩathĩ kĩao kĩa haraganio oro rĩmwe. MCAs aya magwĩkinyĩtie gĩcigo-inĩ gĩkĩ makĩenda gũthiĩ kũngania mawoni ma mũingĩ kumana na maĩ ma ndaka-inĩ kũrũmĩrĩra ndereti ĩrĩa ĩthaganĩtio nĩ mbunge ya Murang'a atĩ maheagwo gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana kĩa ũtonga wa maĩ macio, no kĩrĩa matekũĩ nĩ atĩ njĩra ya kũingĩra ndaka-inĩ nĩ ĩkũrĩkĩtie kũhingwo nĩ borithi matikaingĩre. Makĩharĩrĩria kwaria na andĩki a mohoro nao borithi nĩ ibaba cia ndogo ya kũruta maithori ma kũharagĩrĩria na kũhinga maitho na kũhingũria kuma kagũrũ ndeithia. MCAs na borithi magwavra nĩ ũngĩciriria nĩ mahenya ma Safari Rally megũthiaga na mbere na itanya rĩa borithi riuma kũmaingatithia moime mĩhaka-inĩ ya Murang'a. No kaĩ gũtikiuma mwagoĩ. MCAs ũrugarĩ ũrĩa moima naguo wathira nacio ngari ciacaithio o gũcaithio hatarĩ gũtithia. Mũico wa ihenya arĩ mũhaka-inĩ wa Murang'a na Kiambu, ũndũ ũrĩa MCAs macokire gũkũmithia na njĩra nene. Niĩ ndona Murang'a ta yendirio ona ithuĩ rĩu tũrorete kwendio, tondũ angĩkorwo thigari ti kũruta wĩra, aheshimiwa andũ mekwĩbangĩte na makekua wega mũno maretherwo thigari rĩ nĩgetha makĩingatithio rĩ, ndũrĩ na right. Gwitũ nĩ hau rũgongo nderwo nginya ndingĩkĩra, koguo ona no ngĩkĩrarĩrĩire kwene tondũ nĩ ndakĩgirĩrĩrio nĩ thirikari ĩyo. Niĩ nĩ mbara ndambĩrĩria na ndiragũagũa nginya hĩndĩ ĩrĩa Wanjikũ wakwa wa Kakuzu Mutubiri ward arĩ ona maĩ. Nĩ very unfortunate ti maĩ maya mothe mathiaga Nairobi na ithuĩ andũ a Gatanga tũtirĩ maĩ. Wanjikũ wa Gatanga ndarĩ maĩ, tũnyuaga maĩ ma marima na arĩa me maĩ amwe maĩ nĩ magire tondũ mĩberethi yothe nĩ yatũrĩkire. Matukũ mao makĩerekerio county commissioner na oho kwĩrwo makeni makiuga matikũhurũka nginya manengerwo maĩ na mbeca. Erungata, the county commissioner Murang'a, should start packing. Sisi, we are the people's representatives na tumeamua sasa ile vita tunaanza ni ya county commissioner wa Murang'a na atafanya county commissioner wa Kenya mzima. Tũgũkorwo tũgĩthiĩ o wodi o wodi tũkĩũria Wanjikũ arenda atĩa, akwenda 20% kana akwenda 100% kana akwenda 75%, tondũ Wanjikũ nĩwe ugaga na Wanjikũ nĩwe ũkuga. Ngucanio ya maĩ Murang'a ti hĩndĩ yambia, amu gavana Mwangi wa Iria akoretwo na ngucanio na kambuni ya Mwasco makĩgucanĩria ũramati wa maĩ, na ũmũthĩ MCAs magerera gacĩra-inĩ oro gaka rita rĩrĩ makĩerekeria mbara yao kũrĩ gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.